tukorwo tukimurika maundu makimainie na githomo muthenya wa muthi tukorwo twina mundu ugiriria uhoro wa githomo giki kigimainie na CBC muthuri ugitwo George Kabelia niwe tukorwo tukiri nake muthenya wa muthi tukienda kumenya uhoro ugimainie na kwina kiriria gigetwo KPSEA kwina KCP gucoka gwikare atia thutha uyu uhoro wa CBC naguo no tukuthurima arimu ni mandikirwo kana matiandikirwo kuria tuki kwina subject nyingi muno makiria ciari icio ciothe nicio tukorwo tukiuria muthenya wa umuthi na hari ha uniform kana ciana ciekire uniform iria marekiraga yacenjio icenjio o kirathi kana maundu megukorwo magikarite ati macio mothe thiini wa tabarira ino na ikorwo na kirio giothe kana ndumiri tutumire kugera namba itu ya 0719 7 7 7 7 7 kuria kwa Facebook ni Wega TV KE mutambo itu wa Twitter at Wega TV na kiuria giaku ni gikorwo gigicokio muthenya wa umuthi. Mr. Kabelia. Yes, sir. Good morning. Good morning to you. Uhoro waku wa rucini? Uti na kauli. Karibu sana kwa Wega TV. Asante sana. Wega gucia mburi ni hia. Ije mburi ni hia. Niguo ri nayo rore kabere ya namba ithatu. Ugeithie murori wa Wega TV. Coka itambrukie. Asante. Murori wa Wega TV ndakugeithia kiroko kia rucini. Ndagukaribisha guku kwa Wega TV. Twaranirie uhoro maundu megie githomo. Nijitagwo George Kabelia. Asante sana bwana Kamau. Karibu sana. Uko ni karibisha uko kwani. Nega muno makiria ndio twakena. Tondu igutha gwikiuma irima ri. Tuga uhoro wa KPSEA ri nirakuru gitaririo muthenya wa ira. Na uhoro wa gimeni CBC ni uhodo kuretwa gigithie na mbere. Tugikie na direct ino, tugie na giikoro, turani atiriri. CBC no nekinyeliri ikiro. Nefati guthie na mbere. Twambiriria hau twambe turani maoni maku ri. Uhoro wa gimeni na CBC ri. Ukuona nginya ihinda riri thirikari nibatiĩ gũkorwo ĩkinyĩrio gĩthomo gĩa CBC. CBC kũringana na ũrĩa yabangĩtwo ndĩarĩ njũru. Nĩguo. Maũndũ marĩa mekire moru nĩ kũmĩharakisha mamĩharakishire mũno. Nĩ mangĩaheire nyamũ ĩno ihinda. Nĩguo. Tondũ ĩroka gũikara system ya gĩthomo mũrĩ mwacenjia curriculum rĩ ndĩroka ũmũthĩ thiĩ rũciũ. Nĩguo. Kwoguo nĩ mangĩetĩkĩrire yambe ikĩikare mehe time nĩgetha maũndũ mathondekwo. Nĩguo. Ciana ici cireka grade 6 ciambĩrĩirie kuma cia grade 3. Na rĩu nĩo marenda kũingĩra junior secondary. Mĩaka ĩtatũ nĩ mĩthiru. Thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkoretwo ĩgĩbanga ũhoro ũcio. Rĩu nĩ hĩndĩ marateng'era rĩrĩa gũtukire. Rĩu kwĩna challenges haha na harĩa. No mĩbango ĩngĩigwo wega CBC no ĩteithie ciana. No ĩkĩrĩ na challenges ciayo ũndũ wothe ũrĩ wega na ũru waguo. No nĩ tũrona hena hiccup nene mũno. Na thirikari nĩ kwenda tũthikĩrĩrie makĩria ithuĩ twĩ stakeholders. Nĩguo stakeholder agĩthomo. Na stakeholder mwena-inĩ wa gĩthomo. Nĩguo. Reke tũrarie atĩrĩrĩ, tũkiuga thirikari, ũmenyere tũkoretwo twĩna thirikari igĩrĩ iria cihutĩtio nĩ kĩndũ gĩtwo CBC, thirikari ya mũgathe Mũhuru Kuĩra, mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto. Akĩambĩrĩria nĩ onekaga ta hihi marahũra ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ, magĩcoka magĩcenjia ngia. Nĩ megũkorwo magĩtindĩkana na gĩthomo gĩkĩ. Gwĩ task force yathondekirwo ya kũmũrĩka gĩthomo gĩkĩ. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta recommendation haha na harĩa. No warora ũkona ta mateng'eretio mũno nĩ ihinda. Hihi maũndũ marĩa andũ aya marakorwo makiuga na gũkinyanĩria nĩ ũgwĩciria ihinda rĩrĩa tũtigarĩte narĩo. Tondũ mweri thate nĩguo ciana cigakorwo cikĩingĩra mathukuru. Nĩ ũgwĩciria nĩ rĩkinyanĩru? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Andũ haha mbona kama nĩ haritũ. Ĩĩ. Tondũ number 1 nginya na mwarimũ ũrĩa arathiĩ gũthomithia mwana wa grade 7 ndoĩkĩra arathiĩ gũthomithia athomete gĩthomo kĩa 844 rĩrĩa arĩ college ya gĩthoma rĩu nĩ wacoka wamwĩra oke athomithie CBC junior secondary nĩ ndĩ mararĩ kũrutwo thaa ici ndĩ ndĩ wakana ndĩ kũrarĩ kũruta no cukuru Kenya twĩna cukuru makuĩ ngiri thate marĩ kũruta arimũ ngiri thate 6 na arĩa marathiĩ CBC junior secondary nĩ arimũ ngiri 22 koguo hena shortage munene muno makauga arimu aya angĩ me primary rĩ nĩ megũka mateithĩrĩria arĩa me secondary nĩ megũka mateithĩrĩria no ũkeyũria atĩrĩrĩ already system itũ nĩ constrained ciana nĩ ũkoretwo ũkĩigua arimu nĩ mende kwandĩkana tondũ arimu matiganĩire rĩu aya 22 already matingĩigana mwarimũ ũyũ akorwo marauga arimu a junior secondary nĩ magĩrĩirwo gũthomithia junior secondary na rĩrĩa twathomaga rĩ he kĩndũ ĩtagwo specialization specializaga na subject igĩrĩ thikũ ici maraceta learning area CBC ĩtagwo learning areas rĩu akorwo nĩ learning area ĩno rĩ ũgakora nĩ 12
arimo amegutuka ta arimo eri ukarigwo mu fudithia ida tokane fudithia thi 12 arimo music ni mathirete arimo at handcraft matitoraga na riu ne compassare no ginya gufudithio riu twari na mwihoko ringi thirikari na ingira wathanini ni kweherio horo uyu kana ni kugeria kurora upia ihane tari overhaul to marenda gwika manini wa githomo na yari campaign ya President Ruto na aciaringi amwe nä mamåheire kura tondå nä monete nä ma å nä agå twehereria må rigo tondå hana ta må rigo kå rä aciari matirahota kwerwa maå ndå maya no rä u thirikari å rä a ä kä te nä ta embrace nä thondeke no kå ringana na maoni makwa nä ta ina predetermined resolutions already CBC is here to stay na rä u ihaa gå ikara rä nä renda infrastructure nene må no nä renda mbeca nyingä må no nä renda gå thomithia gå prepare mwarimå å rä a wä kä rathi tå tirenda CBC ä tuä ke CBC thä iniä wa magathäti na nagokå barabara CBC näke tuä ke CBC classroom ä hara mwana arabundithä rio mwana å cio akiuma kä rathi gwakorwo ä kä te atä rä u gatigia thikå wiki igä rä KPC ona rizo cirä agä rä irwo gå korwo cikiumaira gå citigå gä tå mä ka icio citirä na wä ra wiki cigä rä rä ndiramenya cukuru nä ciakä two sekondari irathi igä rä igä rä no matia ciana nä cio gå ka kwä na laboratory kwä na dini kwä na maå ndå maingä må no rä u primary ndä na kä rathi na tå rerwo no nginya å korwo na irathi igä rä tondå wairwo å korwo na ciana 45 gå thiä na mbere å coke å korwo na kä ndå gä gwä two laboratory gå tirä primary kenya ä laboratory nä guo tareke bona kaberie tå thiä å kahora nä njuä nä tå gå kahau ga infrastructure haha mwarimå nä ho ndaigua ta haritå ha na ona nä handitå hera må no mwarimå nä athiä kå rä a thukuru specialize na indo igä rä ndathikä rä ria ningä statement ya andå aya rä ngaigua nä ingä makiuga atä rä rä andå arä a mararikuritirwo thä inä wa 36,000 aya rä aingä nä interns kä å ria gä akwa kä nene interns aya megå coka komwe ningä meherio tå bundithia rä a ningä megå ka å horo wa CBC ningä meherio kana hi plan ya thirikari nä gå ciria nä nginya nä nyå mwe thä inä wa sekta ya gä thomo hihi uge wanyu nä å rathikä rä rio gå tigä rä ra atä andå arä a megå korwo me harä a korwo nä megå korwo makä ambanä ria na må taratara å yå nä megå thiä na mbere kå gå tindä ka nä guo tå rahoya må no thirikari ä gerie gå tå thikä rä ria nä thikä rä rie andå arä a mara å horo å yå harä a thä tondå gakorwo nä rä å royå mwaka å mwe ona ndarä ara å yå nä ndä cirathi na mbere ona ngä mareka nä ndä mareka ona gå gåtirio menyekana nä å rathiä mwarä må ndarä aratå rä inwo gå thiä gå bundithia agatå rä inwo thikå cigana ithatå aratå rä inwo rä wä rwo gä thomo mwarimå athiaga mä aka ena gå thomithia gå thoma nä getha å kä athomithia noä wa må tå rä ni thikå icio ithatå na wera bå rå ri wothe mwarimå å yå eta yarä gå thiä gweka atä kä å ria nä kä ngä mwana kå ringana na rä mwana nä agä rä gå korwo na mwarimå kwa kahinda mwaka å mwe ndå ngä ikara na mwana na å korwo amenya weakness ciake na hota gå ci address no ona ruo amaikara mwaka å mwe ti guarantee next year nä magakorwo mekä me system-inä na rä ngä mapostwo permanently rä makahå rwo transfer koguo yo nä challenge ä mwe ä koretwo ä nene må no na nä njuä arimå mena ihinda iritå nä harä a matarä na å hoti nä tondå nä thirikari nä thirikari yakä ndå koragwo no ndå ngä wa gå ika atä no nä njåä ndä eciria task force tå mä he two time but kå ringana na å rä a ndä igua debate ä rathiä na mbere na å rä a tå koretwo tå kä mathikä rä ria nä ta rä ndä mabangä te ripoti ä rä a makandä ka handå moe moni maitå rä nä mabangä te no rä u rä tondå ithuä twä na interest ya ciana rä nä tå gwä tå ma ona arimå acio makuo nä njuä nä megwä tå ma tondå må ndå teaching is a calling na mwana å tå tingä orire moko-inä makwa ta mwarimå na mwarimå å cio å ngä but thirikari nä kwenda ä rore må no å horo å cio warimå hakorwo korwo nä interns matuä ka confirmed maikare kå ndå kå rä kå na mathiä makĩongagä rä ra arimå na training ici citigatuä ka nä ya thikå ithatå na marä kie training cithiä na mbere okorwo nä cukuru ciahingwo arimå magatwarwo training nä getha mwana å ndake kå rä ra haha gatagate nä guo cucu ndarä arataå kwo wega kana mwana å arathiä secondary kana arä o primary nä tondå yagä two junior secondary no mwana atigwo primary kä å ria gakwa nä rä rä content ä rä a ä bundithagio thä inä wa junior secondary nä content ya high school kana nä content ya primary kana rä u nä mixer kana hahana atä tondå ona cucu thaa ici twamå ria ndemenya tå tarä rie ona ti cucu må theri
ona ya nini e. Ona ciana icio na arimu amwe ona arimu matire marata uko matire marata uko ega ni harito no kudigana na ole ithondeketo as per now guideline ni shumete ni githomo gya secondary tigia primary no mwana wikara ku wikara primary number 1 ciana ici ni toguci affecto na psychologically tondu ingio ni me hafaririe ku transit na maika kera ni national assessment makimenya ni me kuma gathaini no mathigathini no ingi githomo ni gya secondary tondu na ko ni laboratory ya ku primary ako ni kitu kire to integrated science ire ni chemistry biology na physics ndo na maudu mathomo macio ni mai ni maiguru ti maha kirathi giki giathi na nikio marugo na arimu arama ire gubundithia ni mwarimu wina option ya secondary no ru wikara ri tondu kura secondary gutina wa wikara ri ni maikara ha ha marare ru niguo turora ni nda ni mekuiganira badu tondu menye primary citu cina gicina ciana ngiri igi irathi cirari njihuru na ru ni mwoga ni mwekwa nda irathi ngitha tukia computer laboratory no kwende kana ga ka music art and craft from sanze na laboro isio na laboro tena ya sanze tumoto macho ama tukanio gakora ni constraint nigwa hena gathafari keho ni thafari ndo dikike na muthenyo mu ni ni daihu ndaigwa tayari to tondu ndaigwa gweta githikio gya githungi horo wa psychology twahutia ya mwana ya mwalimu tondu he ando njugire wahutia bwana George horo ige minyi na riri mwalimu uyu ri uyu wandikwo ri ndaigana koguo ni tugukotu ke outsource kuma aria marathomithagia secondary ucoka kuruta mwarimu uria secondary ucoke umutware primary ni guciria kaundu kuu nigo kwakirehe ngahiha gatagati ka arimu na ringi ona arutwo tukiariria uhoro wa psychology arimu ni maharĩrĩirio ati gukotu riu ni mekuma kuria secondary tumonage mabundithia kuria thiini wa junior secondary transition iyo ti hũthũ ni transition ni ya ile okorwo ibangitwo ni ndikana mundu thuri ugitwo socioni wa nat ni ageririe kwira thirikari muno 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 ti gutenyeria maundu matuma tware kahora tufange arimu ara maraigira college ri twambie kumatrain horo wa CBC ni getha by the time ciana icira kinya guthi guthoma kuria ri ni matiga kona stress mwarimu agakore prepared mwana ni prepared na kira kindu ni prepared ni college ci tukwanya ni ciambire gutiga kwega arimu he miaka matoire arimu na macoka kuma ni getha ti mariformu wako ataru college na tata shisha P1 teachers training college chena alitwani ni muno to ni macha jige nya grading ile sigagira na ke wako ra college ni mena alimu 70 no do teaching ndire yaga alimu ni ingi tondu kukira makire university na ke na ke uko no the dire bado ku malele matikore to magifundithia maundu mareko ma ma CBC rukuga mukuru ta mwalimu wa secondary umucokie junior secondary ni that kind of demotion nigwa no amucoki hari atagirire gukorwa ni ugikamuruta shift ile yako diragi na ciana arera go left magatanga left go east no mwana wa 6 grade 7 bado ni miaka 10 na bado da heka daragi mara ena kawana keho nigwa leo koguo psychology le bado ni damage and they will be affected but we have to adjust. We have no choice we have no choice we have to learn this one will bite the bullet na itago ondoka ri lazima uvalie njuga kabisa to face it to wetero take the bull by its horn tuone ile alimu megukoma ikiuga turi hau ri hari alimu aya ri heka undu kuhutetie na ngoda tugakindirega ni getha andu matauku haha ucietie teaching areas iyo turashyaga learning areas turashyaga subject ene subject rigage mai shyaga unit maudu tamasio he jamba twathoma nayo yitagwo Elijah Nyarangi twathoma nayo tuikure no ya githoma education jambe ya thomeire uhoro wa history na geography mudu cio atiri kindu kingi athomeire thini wa university for the 4 years mudu ne shoka riu ningi tondu ndukunjira arimu mwarimu riu ningi okay ngererwo subject ingi ciganona tondu eko subject ni twero ofu ri nguona ta hihi andu mekuongererwo tuwira tungi na subject ingi hihi mundu ta ucio angi ni kindu ta music ena qualities iria ciagiriire mundu ucio ni akinyaniirie ikiro cia gubundithia indo ici ingi nacio ekuongererwo na noigwo mundu arathie for 4 years curriculum ya 4 years andu aya kwina program mathondekeirwo cia guthoma na ari 6 months kana hihi mwaka umwe niki thirikari iguciria ikite na inyuĩ mwĩ ta stakeholders andu aya makoretwo magika tungiuga ati mwarimu uyu ni equipped maundu macio mothe nä mo concern iria tå koretwo tå kä raise na tå tirona bado ta tå thikä rä irio
Sodo kwa mwalimu wekile geografia na history, mm-hmm. Adhika fudithia madhafu, adhika fudithia physics, mm-hmm. Integrated science, hey. Mwalimu osho nuwa mkonfusing. Mm-hmm. Tietu ya kishu wakashukuru edirika nika na dhome da giotha kudhomithia. Mm-hmm. Nuwa ani tia subject teacher is center of his interest, hey. Nishia dhia kudhomira. Mm-hmm. Lehu kutuika learning area sini kumina ikiri. Mm-hmm. Na nyamushi ni jeshi alihede ya moya korona ulidikane. Hey. Sikiheri 2000. Mm-hmm. Nisho shisho ketio. Hey. Todo ala maa kila kira niyo hede ya ulidikane meka ayo music, mm-hmm. art, ke maudumashi umoote. Yeah, nuru kwela mwalimu udhaishi, wele u, mwalimu wa madhafu, mm-hmm. na githogo. Kuma mwodo, ulifudagia githweli, ulifudagia hey. Hygiene, mm-hmm. ulifudagia environment. Nyamushi shio de todo, dole na kiria, hey. Utile na choice. Nego. Duno igere kirathi. Mhm. Ukathakathaka na mafuku. Mhm. Ko wito meweka kindu eta ko substandard. Mhm. Wira substandard. Mm-hmm. Si anana nisho shi kumira. Todo akorodu eno hoti usi weta mwalimu wako hota ku deliver. Ugi deliver ke. Mhm. Leo ko ugukiria turauga ri. Alimu nimekwendeka na madiko ige. Mm-hmm. Odura to amenya dogi kono tuko umwe. Odo ucio ge ni ate training ishi Shayiro koroshi githina mbere na and again the refresher courses, mm-hmm. To equipping the learners of teachers itako ndari ganiro hanini arimo amaheo equipping the teachers equipping the teachers madhima gifudithagio now and again nigetha matweke equipped na madhina mbere ku staff the schools nigetha understaffing ishe nigetha mwalimu afudithie kiria o igufudithia mhm nigetha hota ku deliver leguo nigetha ciana ci tuce kiuma junior secondary tondumenya haha miaka ino itatu ni yafata muno mhm ha niho mwana turanda kuna cha talent yake tondu CBC ni yako na cha talent ha niho twenda kumenya mwana ukana wa mathafu ni agatuika pilot nigetha githi grade 9 ni leguo agathi the stem science technology mathematics sio kanaga thiko kwa technicals ino itoduma grade 9 ko gumia keno itatu ne afata matseira guthaka na niguo mageka kindu itago national assessment ino kipse yale ndali taithako iria gatuma tumenya kanaga thia alliance kanaga thi local school hau around agathomera carpentry kuligana maundu macio mothe ko na maundu macio mothe ginyona makapende na kiri ndirona rimo ta mafutufudithitie maundu macio meke twa thomaga maundu matia thomitha noru ne ginya tukoro tukimenya nigetha taithu tu derive ukumenya ati mwana uyu nu afuti bona ti wedru wa football nuona Eketura ni atiriri natural review githomo tondu kulingana na KICD mara marwe na mara review curriculum na nikyo chenjetio hihi curriculum ya mwalimu we mwene ni fati gucenjio yani ni fati gucenjio na yagire gucenjio ku college na reme system iniri matoro to training ufago akoro ni school based shukuru sia higo magathi magathoma wiki igiri magafundithie maundu macio tondu ngia ku equip mwalimu uyu na no respect implement curriculum ino kirathire no ndu cio ni we na hinya koguo no tutire na guoya na twirinde muno gu support thirikani na support curriculum ino njeru no ni turenda mami review na mami role njira njega akonje kuri subject ike taru mwana started the 4 grade 4 gutoma learning area si komine mwe ni nyingi muno na kulingana na intern UN horo wa githomo wa iro kurora thuthame kaigana oforu wa iro kurora githomo ke thuthame ketan matia kirole ta hindi no ma implementaga CBC ta meka ta thume thiruka nena kuru ihinda ni kinyu kana mwako to yungi nyingi ma review ri mone nya mwe no ri ni thithiti ciana aciari ni mara aciari ni mano gire tene tondu mabiriye guthoma macokire kirathi ona una de laturania tiri tondu ni kiuria kiria ndona twatiga bado kiria na nganja ni kiu kia mwalimu mwalimu curriculum yake kiria arafundithio ni kwenda gicenjio gwiciria aria maratuthikiriria ri bwana George ni ugwitikirania na ni hena thina munene arimu ona macoke thukuru no nginya na aria marathoma matigathomithio kiria magithomithio kiu ni ucio ni rio ritana ria turaikia turi hau ri tukiha he muciari ha wagweta ha muciari muciari nake tukiuga horo wa psychology nake doi tondu muciari we
atoraga mwana akahorera agaikara muci riu thaici ni ureha wiroga tuthondeke ngari ngaki muciari onake ni aharereirio actually he mundu gutumite message ya ona postere tugikirite kuria mwana wa Facebook ona turari horo wa githomo na tugichambua gathi tondu horo ciukiu maho akauga githomo gi gia CBC ri ni kiagiire goro muno darekei akinyita wega ahuthirie kiugo gia githungu scrapped it off nikeherio ego niwa dege meshegia president Ruto ikarera gite niwa weka ni go scrap off CBC although I understand him todo nyamu no ne abereirie andu ngoka muthenyo todo nani ndira support socket for four niguo no nginya turore githomo gitu gya Kenya nigetha mwana oyo akiuma thutho wa cukuru arikia ri agoka akauma mundu wi full baked ikeki hiwega koguo tutiruga tucoke 844 na tutiruga tuthi na mbere na CBC tondu kutwira the train has left the station no ginya tuthi na mbere no ikume station no ithi wrong direction no thie kundu kunene muno no nukurorora riu akoni ta muciari ri aciari ni magire na card time tondu 844 ndiari na maundu maku ni guo aciari mathomo-ini no riu thaa ici homework ta ciana cia preschool ciana cia lower primary homework ka oni aciari tondu kira wa mwira thondeke ri wa mwira atume kinyatha giake na gikunia ri mwana ucio ndangihota ko muciari no gwika ati wa mwira rucio kana tiri muciari ucio no nginya thie akamenya tiri uri ukuma wa mwira mwenda kuruga matumbi gukorwo cia mami gukorwo tabi ni cieke ta hoe yo kinya cihoe koguo uguo aciari o no mena ihinda iritå må no tarä na thaici matirä maramenya kana ciana cia gå coka kå angä mararä u ngå må cokia kå rä a rarä kana tondå nä amenyete nä athica kå rä a gå thikwo na uniform cukuru nyingä ciria ciragwo na uniform rä kå ciana cirathoma private rä ngä mwe nä makiugä te thiriria tikå kora tuä kaga gå cenjio magå ra uniform tikå rä ha school fees orä thirigari nä rekire wega tondå korwo nä maretirio mbia nyingä å ndå å cio no ngä ramaritå hĩire må no koguo psychological tå renda kuga atä rä aciari arimå ciana we are all affected no ru kiria go gwikari no nginya muturi no nginya ikarage wiri ndi kwa digest yana hari nigo riu aciari aya ri mundu no nginya the extra mile ugura mafuku ma mothe ma guthoma na makwandika tondu gutima githomo ma gicukuru gutina mafuku kamira thikari rehete bia ri tikune cithiangire nigo uniform njero kwa jau na ararehete thina to riu nigurikana hindi ni wathi gukwo ndainukite sister gakona kugekite ikuria no gukona ni karakarite muno tondu karona ngurikie thukuru njoke thio haha ndirathie njoke njikire o makuo ma ndirekiraga tondu mundu ucio arenda gucenjia tondu ni natarikia thukuru ino aingira ta taingira kirathi kingi ngwiciria ona ni hau thirikari ni rakuriwe ka step njega toguo akorwo ukigweta no turi hau ri mwana wa aciari na atia tondu riu matire haririe uhoro wa uniform na marakihurirwo njeki mwana ucio wa fithi no turi hau ri fithi ino ni umenye thirikari ni heanaga mbeca na thaici na aciari no marutaga kindu kinini ni kiko igithie na mbere tondu ndaigua aciari makiuga reke ndu ukorwo wi free ko ni free etwa free etwa free number 1 ni ngeba ku support uhoro wa uniform tondu ugu turagi uhoro wa psychology ya mwana uyu ni haririe gwika kindu gitagwo transition kuma ngathĩ-inĩ ĩno gũthi ngathĩ-inĩ ĩno ĩngĩ koguo uniform ona rĩrĩa mwathomaga ũngĩririkana rĩ mwauma 6 mwathi 7 mwacinjagĩrio kĩrathi iyo ni maindi tu ũngĩreka mwana ũyũ athiĩ na mbere gũikara kĩrathi kĩu ekuga tarĩ o 6 nĩwona rĩu reke tondũ nĩ megũthiĩ akorwo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ grade 7 rĩu mathome na mĩbuto akorwo mathoma na inyatharĩ reke mekĩre mĩbuto mwana ũcio atleast nĩ wamũruta harĩa thĩ ona korwo arĩ o haha rĩ no nĩ araigua nĩ acenjia na ũngĩbuatĩrĩra mũno rĩrĩa 844 yokire rĩ kuma ĩrĩa yarĩ ho 1985 rĩ aingĩ nĩguo mekire ona wakoraga rĩu form 1 arĩa maroka ageni mena uniform tofauti na ya tene form 5 na 6 mena uniform tofauti na arĩa marĩ form 4 tondũ form nĩgetha form akinye form 4 mũico koguo uniform ndĩramenya nĩkũnyihinyĩrĩria aciari tondũ ti kaũndũ marebangĩte nĩ kaũndũ karokire ona ihenya no nä gå teithia mwana å cio kå hota kuma kä rathi gä rä a gä a 6 gå thi grade 7 akorwo nä å horo wa mbia mathabu maya thirikari auga nä free rä ke tuä ke ta primary å guo ndirä kä ndå mareka atä mararä he tondå må ciari ndararä tayarä nä areka maå ndå macio
ne kurale hobia niguo thirikari ne ka ita kindu capitation iri ha capitation fee no ma mage matu ma irio mage macho mwa musiadi niguo no tunamenya musiadi no ginya le choka muhuko ngogada umathereri hau nigetha munda kana thie kurwa na principal na principal thirikari kindu iri ha ni kindu ita capitation fee besa tu sia mathomo niguo akoro kwe na irio siri tondu cukuru nyigiru ni amenya nimekuheo irio nimekuheo boarding facility ti muno tondu nyingi citikire boarding niguo principal no kwambia weka atia wetia bei wetia bia na tondu ngituragiria kwari na arimu bado matika twale aciari henya muno horo agi uniform ni magoraga ikaigwa dukaini na hago go dukane ya mwalimu fulani na mukero no ginya mugure hau na mugekero school fees bei igoro fio do malekererio free market mudo ni athi huru market ni athi githuraini athi o uniform ile fatane uniform ile mauga ri maneke atia manoke nayo nigetha undu uyu ukoro imuthu gwakira mudo niguo nehega he kiuria kigitu ko tukiura ni tugicokereria kihoro wa boarding ni ciaritwo ni ciko nino ingi ciracoka cikira ni cigucokio no uko tukiorania riri ehe andu aciari matari maranyita wega teko kirathi giki kirauma gitirakinyitia andu 45 na ome kurumwo matoro thukuru ngi tugicoka haha ri tumurike horo cio tugimurikaga ha kuhutagia ha structure tumenyeka twi na rabu na library na kana ciana citu ni cigwika practicals no ni twacokereria we muroreri ndugathiĩ harahe Rocio rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwabatana rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku Gawema Sacco aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao we mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa yandĩkithia na ciringi 2000 na ngurubu nĩ ciringi 3000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nawe ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1000 mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan business loans shamba loans development loans education loans na emergency loans tũcererwo wabici-inĩ citũ max plaza kũng'ethanĩra na kasarani police station third floor hunters nĩ hunters stage dean's house hakuhĩ na equity atm na kuo kayole junction nĩ junction plaza kũrigania na stage oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0207852337 kana 0702-962-069 Gawema Sacco Managing Finances Together Roadshow ti roadshow Otare na gari ekinya ne iri ikero Ya kereu Na ngikohotithia dhia kuhugura mena yothe Eri orongo oreirie Eri roadshow ya kiuteti Product promotion Kana oegeo yothe Ni ugufatara gari eri na sound system jega Power backup O ate wera dongerogama gari eturetwo na ikagemio wega na toguo tu gari ere nginya na VIP area nodo akinyaneria maundu matiganite maku kiube kana we na arata reke road show yaku ikorwo ere ya mwanya ya gukinyanira ya umithio na maya mothe no makinyaneire we na gari ere fatie na nikyo twi haha gukurumbuya twarerie kuhitukira 0722-264-851 kana 0721-133-662 cia mwanya muno makiria ni twacokeria turathie na mbere kumuriko hogo wege mainye na githomo gia CBC twako tukimuriko horo wa muciari ukiharirie wetikire uguo niguo kuhana muthuri wetu George atwira tukinyite ndurume na hia
turuana tugitinde kihoro toria gwagireide na riu tuko tukimurika twako tukimurika muciari twakora tukimurika mundu gwitwo murutani rutumurike murutwo tondu murutwo ni okuire buritatha na kwena maundu matathiete wega tuko tukimenya hihi maundu ma meguthondekwo na njira ihana atia twahuti horo wa uniform na tuhuti horo wa structure tukugite no tahuti structure heka undu kararehetwo ni mundu gwitwo CS Machogu augite horo wa boarding school ri ciambe cikare kando andu othe mathie kindu gitagwo day school na ni aracokire acenjia kaundu kau na arauga onokorwo kwina boarding cikorwo cikinyihio percentage kuma 28% nginya rengi kindu 15 na aria makire na boarding makorwo makiheana chance ya andu metagwo andu megwitwo day scholars hihi kaundu gako gwiciria guteithia githomo na njira hana tebo na George maundu macio ma boarding school ni marehetwo ni mundu wetwo PS Beryl Kipsang muthuri ucio ni akoretwo ministry-ini miaka ta ikumi ino ni thirita ya gatatu kuma hindi ya president Uhuru Kenyatta no twarora-ri tutironaga gitumi gia gu scrap boarding school thiini wa primary tondu nyamu ici aingi ni investors makoragwo memigite boarding school ni private schools although thirikari ina nini ciacio na aciari ni monaga gitu wega wa mwana ucio athii boarding ni choice gutikoragwo ni mandatory na investment iyo yothe mundu ekirite thiini wa miaka iyo yothe kuma riria cukuru ciambiriirie ucoke kumwira hinga muthenya umwe ri ndirona ibia ndirona undu bia ngwicia nigo tuga thikari ni wegethikiriria andu na ngwicia hau ni marathikiriria andu matiaire ku scrap boarding ona hanini yaire gutigwo ikare o uguo ri junior secondary ni mara discourage kuingira boarding no no amenya ni kuri mwana urari grade 6 na arari boarding muciari ucio ndaire guthamia mwana ucio tondu ithi nderwo maikare o kuu ndagicokio mwana wake kuu uguo ndirona gitumi kiiganu ona matire maheana gitumi kiiganu gia kuga kiria matuma ma scrub ki boarding schools na ithu tura support boarding ici thiina mbere guikara na aria mendi mathii na mbere guikara ndi ndeke muciari etuire itu kuria mwanake kwenda gwika atia ekwenda guthomera tondu hatiri mahitia monekete na investment ni uru muno gucokia bururi na thutha tondu ni investment ni sector ira kuri economy koguo na ciana ci sawa ni maigitwo wega ku tondu mwana ona thi boarding grade 2 ni marigirwo matroni ni mekagirwo ati kuri ki maikare ke ciana ci thome niguo haya reke turani atiriri andu aya no marauma kuma kirathi gia grade 6 muthie ha grade 7 ri harakorie na githigithanio kinene muno makiria you can imagine that is 7000 pupils matina cagura cukuru matia cagurire thukuru ni twanirire nginya guku ma TV ni na maredi ni tukimera horo wa kuhuthira poto riu ndiramenya kana ni mwarimu wa hitirie ndiramenya kana ni muciari wa hitirie kana ni kirathie na mbere you can imagine ciana ici mirongiri mirongo itatu na mugwanja ciukuthie ku ciguselekterwo atia cukuru tukiaragia horo wa 100% transition bwana George iyo ni 844 arĩa marathiĩ form 1 nek nĩ atuĩkire overwhelmed ndeke twambĩrĩria hau nek nĩ atuĩkire overwhelmed na kĩrĩa na gĩthomo na maũndũ marĩa tondũ mara overseer igeranio inya thĩinĩ wa mwaka ũmwe nĩguo koguo data yao nini no njuge ona system ndikuga thi othe matacagũrire no nĩ njuge nĩ kũrĩ macagũrire haha na matiahotire gwĩka atĩa matiakapturwo thĩinĩ wa system cia NEC tondũ ona akorwo nĩ ta KIPSE ĩno yekagwo rĩ wakora cukuru ĩna ciana 50 no kĩgeranio gĩũka gĩa ciana 42 rĩu angĩ nĩ mekĩrwo nginya photocopy maandĩke maratathi kwarĩ na mũcanganyiko mũingĩ mũno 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 kwoguo niĩ nĩkĩ nĩ njuĩ nĩ atuĩkire overwhelmed no rĩu na thaa ici rĩ at least minister hau ndwaraugire ira nĩ marekire placement ya ciana kũrĩa mwana agĩrĩire gwĩtwo no aracoka arauga atĩrĩrĩ akorwo ndũkwenda gũthiĩ cukuru ĩyo rĩ approve ndũka download form ĩyo ndũgathiĩ cyber wĩtie fomu ya cukuru ĩrĩa wĩtĩtwo thiĩ cukuru ĩrĩa wĩ ũrenda mwarĩ na principal wetĩkĩ nĩyo megũkũingĩra system inĩ na wĩkĩre atĩa wĩtĩkĩ rĩu ciana ici thate ngiri thate 7 matacagũthiĩ cukuru na matetĩtwo rĩ hatirĩ na thĩna mũndũ agũthiĩ cukuru ĩrĩa angĩenda mwana wake aingĩre kũringana na max iria arĩ nacio principal agwĩtĩkĩria rĩ akũingĩrie system inĩ na akũhe maratathi ma admission we are supporting the 100% transition that has been the best
ni kuria manini magitigara no ni tu thi de ni nyona chifu mafuatagirira magafuatagira shukuru na dio ya meta sub county director of education ni magara ya muno ku make sure 100% ni atika ni mathi githo guthoma na hau mbere koguo edrona ina horo munene tondu nimekuona bado fatani yakire kegarani cukuru athi ndekutinde kwaga hakuinyi niguo ndoria kiuria ki tondu riri aciari ni marorani atiriri riu ni tondu na mwana utacagurire thukuru ri ekoya gwitwo cukuru ningi ringi ikaraga uria gwitwo waru kwaga na ikuru acoketwo migori kuria ma MCA mararwa ugiakoria nake eguthie miru kuria kwina thogothogo cia kiria riu maundu ta macio no ndaigua acokie wega muno agwiciria riu o mundu ni amenya ati gutiri undu ona umwe ugukuhitana turi ona hau ri hera handu hangi hena nganja muno uhoro wa haha thirikari yako ikiuga ati angikorwo arutwo matikinyite 45 mekuoywo kihuba kiu gitwarwo thukuru ungi ona library na laboratory marihothagira cia thukuru ingi maundu ta macio haha naho atia bwana George uhoro ucio ni kizungumukuti ucio marauga nacio ni urita ngihotekeka Nairobi cukuru ci hakuhi gitirĩ na thĩna Nairobi gutirĩ na thĩna wa numbers no ni kũrĩ cukuru ikũrĩa Kapedo Turkana cukuru ĩmwe haha ĩrĩa ĩngĩ kilomita hakuhĩ ikũmi marauga ciakorwo cukuru ĩno ndĩkinyĩte ciana 45 ĩgũtuĩka feeder school makinya grade 6 rĩ magathiĩ cukuru grade 7 rĩ magathiĩ cukuru ĩyo ĩngĩ tũrauga ciana ici twagĩrĩire kũmatwara secondary maikare hakuhĩ na mũciĩ kwao cukuru ici twauga tũtirĩ ada boarding mwana ũcio ĩkuma atĩa haha athiĩ kilomita ingĩ ikũmi nĩ yo rĩndĩ mathiaga cukuru kũndũ kũnene wega gĩcagi na ũkĩũguo cukuru cia karaihu haraihu ũguo ũcoke ũmwĩre umĩre cukuru ĩ hau hakuhĩ ĩyo nĩyo ĩ hakuhĩ nake athiĩ ngĩ hanene nene ũhoro ũcio ndangĩhotana naguo ciana nĩ matigane na ũhoro wa numbers nĩ metĩkĩrie ciana cithome ona korwo nĩ 15 kana nĩ gĩbaũ nĩ maandĩke mwari nĩ yo nĩ cost marenda kũgeria kũrĩ this cost thirikari no nginya hau no nginya ogorea tũrauga ithuothe akorwo ndĩ mwarimũ no nginya thiĩ ngabundithie ona ndibundithĩtio no nginya ndĩtũme mũciari no nginya ĩtũme agũre uniform nake thirikari no nginya ĩtũme ĩrehe arimũ wa kũigana tondũ kuga feeder schools ũhoro ũcio ndũroge mathabu macio matiraingĩrana aca ciana nĩ ciaikare kũrĩa cirathomagĩra na nĩkĩo mũgire ciana ciaikare primary matige gũthiĩ kũndũ kũnene 45 is not an ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma kĩ ona no agĩthomere kũu ona kĩndũ mangĩra kiuga rĩ ningĩ kĩgerania national assessment ya Kenya athomere kũrĩa rĩ ona marĩo igĩrĩ maigana hĩndĩ ya kĩgeranio gĩa Kenya rĩ hĩndĩ ĩyo no mekete to nĩ thikũ ta ithatũ ũguo mathiĩ mekĩre na hau cukuru ĩngĩ nena nene no feeder school ũndũ ũcio no pingĩtwo mũno nĩ stakeholders aingĩ mũno na arimũ arĩa mara implement CBC ĩno tũtirona ĩkĩwaka ũtu wega nĩ hega ngwĩciria kĩndũ gĩtagwo CBC rĩ kĩna mageca maingĩ mũno makĩria no itanakũria kĩũria kĩrĩa ngũcoka ngũria rĩ kĩhoro wa structure rĩ tondũ haha naho hena thĩna mũnene mũno otuĩka ndakĩigua public school makiuga ta mebangĩte no wagĩceranga rĩ tũtige kũhenania no nĩ tũgũka hau no tũnoka hau rĩ tareke twambe tũranie bata wa kũrehe gĩthomo gĩa CBC warĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa practicals na gũkorwo tũgĩtigĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ competent akiuma na nja tukindire kaundu gaka bwana George tumenye riri bata wa githomo gia CBC nigetha muciari ningi ndagakiigue maruru makio akiure okay tobe tukindire bata wa githomo gia CBC CBC ura kwambiriria hari ya ndiari juru na ko competence ciake ri ciari maundu mega muno critical thinking citizenship in maundu mugwanja na maundu ma mothe matiari moru kiria tugaga kiuru turi ni mutego tengerio ya tengeririo nigetha ku implement na ihenya niguo no mwana angegeria gubundithio CBC uria yagirie no re designed no itaithia ciana nyingi muno cia Kenya tondu 844 no dia njega na niyo tuthomete ithuothe na nikio ndirauga tutingicoka guku niguo na tutikurega guthii na guku no ni matuthondekere gacira kangi hau gatagati tondu akorwo nĩ 844 akorwo nĩ CBC rĩ nĩ rathondekera mwana wĩna talent arĩ mwana mathomo rĩ ta gĩthiĩ ke talent na talent thikũ ici nĩ cirakĩrĩha akorwo wĩ wa hand work rĩ wa wĩra wa moko rĩ tũgĩtũthondekere metha ici njegega ndũgĩthiĩ ũthondekage ngari ndũgĩke kompiuta ũciĩke ripia nĩ wona CBC nĩ nyamũ njega mũno kĩrĩa ĩrenda nĩ funding na planning
thirikari no ginya edute bia taru jiwa budget ya Kenya 500,000 yothi ya githomo ini ni cia kure hari mu ni cia ke 500 billion I mean cithia githomo ini sector education ministry of education cire hari mu cike ruke ndo magiria ku improve ri ni maundu macio ma ku see implementation of CBC to ndo na thirikari na ene ya president Ruto ni adapted the system wino ni mamifagetu CBC it can be very good ko mushiari dakaigwa tare itaturagita ciana citu cititeto cijega muno they know you know how turatengerio maundu ma kumeka umuthe na rucio umuthe na rucio no na no tungeheo time neguo miaka 10 twakona ciana cibere muno Kenya na gutiri mwana wakorwo urire ure wa handu athia kagia I form 4 ri tureke thondeka metha tene neguo Dreke ni gada kaga mufira. Do ine roebo. Aza kiria ndu kibodi na kiugu no na. Neguo. Na yo ngi agitweka dagitari agituthondeka. Tutige gutera ciana mahinda. Exactly. To ndu gwiciria ahe andu materio mahinda. Magabudithio githungu agithweri moka mundu atindike wiro ri atindikaga. Turi hau ri. Tukiugaga hau niho turenda tukinya ri. Bururi wa Kenya ri. Nguona ta hena gatithio ni hanguri ati public school mare guthagithuri makauga ni meharirie ndiuka mwana wa private niguo murauga kainyune mukinyetie hau ta twire horo wa structure mundu gwitu Mangoha professor na warari CS hau gafere neti ndika no horo wa junior secondary ginya kundu mahitania na andu ingi muno makiri thini wa sector na githomo o akienda maundu ma makinyanire horo wa library horo wa laboratory horo wa lab ici turauga ginya cia music tondu music ndi kwenda kuinirwo handu ho ne ukoro ina gita na handu indo icio ciricuragio ne nginyaniro kio nikio kiuria itana ba gucokere hau ngoda ku example ya CBC ya doreko tekea na example ni mudu ta nameless tika no muwe muini ndemo we na mtumia keta wa wahu wahu ma thomire ginya university mudu wathi aka ginya finance no ari kiari naguo akabiria la izinia gadiali wa muno yo ya iyo koro gikate gina na kaina na ka exam na gathie bere muno naguo ni ekore te perfect examples nugo troga ciana ni ciambie kumenyeka tene na gwe fururi ma implemented the CBC mafururi manager na makama taithia muno haha gedike dak wa kire ki wajuria ni kiuda ko dak ko tragia funding nugo kwende kana funding muno ni na muno kuma thirikari ne na ginya private sector investment ni na muno todo nuaga horo wa ni gwabangetwo taru secondary cio ni gukugwetire ndakore secondary cio the ni ciaketwo irathi cigana igire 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 no irathi igire ungeria kurora ri citiriganeire maundu mothe todo irathi igire mwana ucio ni akwenda dining ni akwenda gwa gukoma ane ha guthoma transition ni Kenya makome ciana kindu milioni imwe aya mara ali 1. something 1.2 1.2 no 1.2 kuga 1.2 nurama nurenda kumatwara sekunda nike kwalemire maatu kama ikara guku mara ina irathi ya marathomagira that one is undisputed na no show mego isoka tondu matirero guku no riri nikwete kana irathi gita kwi inya kana ithatu wa no wagwe to horo computer laboratory kirathi kimwe gituke kya home science and handicraft kino gitukanio na ginya music gitukanio na acoke kagege kigeru kya laboratory science laboratory ucio ni rathi cigana ithatu ndutanjira atiriri ekorwo thirikari iyo mithaini wa miaka iyo yothe marakite irathi ingiriri handu renda ingi ithatu ndutukuona ni ki miaka ingi ta ĩtano iroka nigetha tukorwo twi ni marakio CDF iruta wira uyu na ni yahingiirwo CDF ndiahingiirwo ni igoti ni marahingurirwo thaa ici ndingiguo ria gubuatirira MMP ngiguo ria kuhana aingi aria maheetwo milioni mugwanja mbeca iria mekiriirwo thaa ici ni mathie mekagirwo na bits mekirwo milioni mugwanja mio ni mugwanja ici ni arenda kana heane basari ake kirathi athondeke gabarabara handu kou ena maundu maingi na kirathi gitingia kwa overnight kogo ni gutro tutiramenya wega no ni turamenya ni gukorwo na kahinda kari tona private ci na ihinda inene tondu shukuri rari jiganeru we ni wefagete na iradi cia kwa ni jiganu no ni rwa ki iradi kishi idato investment yo dogi mehota na muthenya umwe you need time to implement this thing no rukire to wekare I think mudu na computer na laboratory mweli will be transforming that classroom kirathi gikyo thaishi ni kya music githa kinge ni kya technical githa kinge
onajirira bolotale tukakuido cio physically ugo tugatuga tu ino ni rabu itana tugekira ati eto ndure uri no ginya mathomo mathina mbere wajoki akonana etwa moga geography na history loma moga sejeni irathi weziria wero tugucoka loma history ra geography moga sejeni irathi no kiria kinene riri no uga uhoro kwa jwa private private ni ukora mundu ya fagita na public na mona makiri dararo iria cie thini wa cities thais twina city ta Nairobi twina Naikuru twina kuria mabatha tuna kuria Kisumu for example ogeana Nairobi ri thukuru cia guko ni ikoragwo ci no tuge ntamuhatikano irathio na ni ukora cia kitwe ringi cia gorofa utire na spacing iyo nene tutikuhingisha cia na ha tuongerera andu thini wa primary cia private na public iria cia kitwe thini wa a very small vicinity wali githania riu gikuria tagicagini wakora kiharo kenene nginya kundu kwa ndagwo ngano biko gicagi cukuru ni cimigunda na mataun ni mimigunda ni scans kodio ni kaga oga corona ona cukuru ona ngiharo cia guthakira ndu ni ciathiri riu ni korofa ndu makaa makorofa cike bataga na iguru no oga kora kwina kwina challenge to mundu ramwira atiriri ikondu gutiru ndu tangihotekeka to na koni rathi cundu no twake korofa icio no ruwerera mundu uyu atiriri rucio ri ni tiru ni ndu Ministry of Education Negua. Officials ni ko diku kamara diku ka maki approve ala meta ku junior secondary mwana wa public they have been approved and private is your then ni ko yo ohoro cho gathira tariki kibao I think in this coming Friday ni ko makare kia na runu oka no wero oka korora akora ndo ni irathi cio ngeni ri ni hindi marata ngathire na akora ndo ni cio ri no ko imo chance ya korona junior secondary we na ciana no na ciana we na capacity to ni ko to ikithia ginya KCP ko we na capacity ya kuhodike no mangi kuhemeri ngitanda tu moko mweri moke moko ngi makora mudu ma mekete ate no ni dia menya no ginya megutuka linien todo na magwa private cio ni mahingira thirikari ndigota ciana ici kiko to baturani atiriri kwa ko na bad blood gatagati ga public schools na kidu yete go private school gap ino ndire ya hingwa ndone ta magwa hataragiragiretie twiri twina CS mweru hihi niki kirathi na mbere gap ino ni hehi ndiga kinye hingwa gutige ko ko na kugayo private na private na public matiangi ni ageretie muno todo no kani ageririe kuheria ati ciana cia public cio maxi nyingi ukira wa private kwa mwana adi na merit ahituka ni heyo kiria gidire kuheyo no ona no ru initial kwa ri ati ona thaici tikwega muno no ukara mwana wa private standardization ya maxi ciao ni tofauti na mwana wa thirikari rumuga mwana wa thirikari ni ingi mwalimu ni umwe ya bi spoon feed our kids but mushari yoyo ri ditakinyire be ni hoti only ni mwana wako ndago thigo tekana kule ndio ile ku punish ndio ile punish mwana ucio na hanini ugo tondu muni hoti wa mushari wake anaona lakini ndio mwige private garamie na mareha private ni tondu wa special attention ya ciana ciao unaona thirikari yaruta measures ri muno ni tuikaragirwo muno mwena wa private than kwao o they are very lenient no ngikira kirathi kiao ciana cikaraga nginya hambere hakwe na mwarimu which at least they sit a bit comfortable but still ugakora mwenda kuhitukirio maundu measures iria marambwikirira kana policy iria mathondeka ri ni nditu muno ona tha ici maundu maya mothe ri mando cio administrate ri mostly mego ku private private nicio ciraroro muno wathika ni maragithie ndu ni maramenya ni kwao kou utikiri na uru no ri uri tuti na uru tondu tukiri sector ini no tuikate nigwa tukuga atiriri wa mwega ucirwo ta wa mu exactly turi hau turani atiriri public ni unda akiwire mundu gutu CS ya kiuga public we are okay twi na irathi ri uire ire twi haririe kwa breria no maundu no magugithie na bre no tureteri report iria ya andu ya maretwa reformist ma task force ino magithondeke matwire haria makinyitie kiuri ga gukia mwisho ni riri inyu mwita pub private no muruga memuge ithu sector itu twi sawa haria twiri tuthondeke ithu ni tukinyitie nginya irathi citu ni tuthondekete twi na lab twi na ki private no tuge ati ithu ni tukinyanirie kiro na ni twi ready gukaribisha kindu gitwa CBC we have tried to move the speed no bad do tutikinyite hena maundu maingi muno marabatarikana tondu maundu ma motho ugutroga thirikari ya funding thini cukuru cia uri na ithu no funding trend
na beje chigutu mudu korwa na mamilioni ma beje yetakado tereire watho furani ume uthi implement nona ni beje gwetho ciethagwo kogu no no tugeturyo handu tondu gakora mudu ni athondeka laboratory tu computer ni twabetie kya beririni hanini kogu no tugeturyo handu hanini tu ikinyani ni bere no ni tukwenda time na ni tukwa implement na ciana ni ciguthoma no Siene si sia bereli, non gina si go safa. They pay the price. Ya si bisi. Neta uma pioneer. Me pioneer. Negua. Ne me koro, ne me go shua. Ne me. Ne go jua so shua kiu. Ne me go shua. Na ntwa kena mono. Go si ya tiku gero dogge. Kiuri ya kwa daigwa asira wega. Mhm. Dobeli ya kwa muisho tukirekia. Asante sana. No ya mono ni hidalele ya kwa redi horo wa mathomo mama asia na shito todo no ginya toro le future asia na shito negua thirikari ya tekira kututhikiriria ni thikiriria kila mundu na task force mo ni macho maroya ma implemento CBC ni gututwara kunene na mona CBC diroka fiori matiga tucokete fofo hau tutirenda no tugerie guthondeka gacira kega ni tondu asia na generation ni miaka ingi ikumi iri ciana ciokorwo ci job market ci job ja magetha wira nigua matike tutikana na ciana uka kuruta ira kono mutangathi tawe ndamenya kira ratangatha nigua ona kogwo ni tukwenda thirikari irore muno na task force imo ndu mare gutu implement ego twira tu implement ma implement to the latter nigua besa sireke ni maundu makoro me mega nigua ndakena na ni ngoda go shout alimu ale othe turutaga no wira the group to call the solidarity of directors nigua I want to shout them up walimu Zadok na gege Jeff na kendi ko magweto the nigua ndukariganirwo mwe na we shwe na ni biko dago shwa ga do sia mwe namo makeri ingire president re daigwa ta ingigutuo mwe wa ando acio me theini wa task force wa cira wega ni gatho to ko hokate maundu ni mekwagira kuria kwa task force matuhe report njega na CBC yagire wa private na wa public erastas mwe nele muru re ajira ngugeithie ai izo augagitho massive endakas na kuga yake na muno MC muhia wa kadara we thini muno makiria Nancy wa jawarauga teacher George and a mentor yake na muno makiria mena mudu gwito Paulini thande marauga me thini na auga haha yake na muno makiria ni amenya maundu maingi ataroi na mudu gwito Imani Zo asisa house Snapchat audida na pamu arauga tu ya tu thini muno mudu ogwito rajira ngugeithie say hi to teacher George Masi Wagui arauga congratulations teacher George ni athomo maundu maingi muno makiria Monica Muthoni arauga it's true parents teachers and learners are affected mudu gwito auntie Yune Kigome arauga ndi kuria thindigwa ndi thini na mudu gwito Kamau Paris Jerry arauga say hi to teacher George he laid a very good foundation for my daughter Mama Masi from Moreiro arauga ni akendire ya ndo mushari wako ndathomithire mwanake santi mudu gwito Pastor Timothy Gachau ethinie Kariuki Macumbi Esther Bru na ngeinge atigo thoma ciothe ni ndo wa mahinda ando ndaiwe na makwendete asante urikiroga magiturwa turikiria hau ni gatha cia mwanya muno makiria ni gatha cia mwanya muno makiria hau ni hoto gutirira tafarira ya muthenya hau muthi ni njitoka mu wa githiji tutaithanagia tafarira ina na mundu wetwa PM wa bari ya wamera ahuritwa bishaneri nyarari yetagwo wa ngari wa nganga na muthuri wetagwo Dickens na monori ogi tumana muthuri wetagwo Peter wanyi na wafita na nyarari yetagwo wangari waru kwaro muri ututhondekagira graphic sheet athondekete wega muno makiria ne njamba ya mwanya muno makiria yetagwo Shem wa graphic tucemanie muthenya wa rucio ngai enda ugie na muthenya wa ihuritwo ni mwago goodbye. Thank you.